tutakapokura. Ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, maabitha a borithi maigĩte matharaita mao ma wĩra thĩ na kũnyitanĩra na aikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyuanĩra. Kamanda wa borithi mwena wa Molo Timon Odingo augĩte matacũkĩtie itua rĩa gũtabania igongona rĩrĩ nĩguo kũmatia ndũgũ makĩria na aikari mwena ũyũ. Tulikuja hapa Elbagon tufanye sherehe kwa askari na wa familia yao, na pamoja tukaungana na wananchi wa Elbagon wote na wengine wametoka Molo. Hii ni kwa sababu ya community policing. Hapa tulikuwa na watu ya kila aina, iko watu ya bodaboda, business community na iko watu wengi. Aikari arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nao maugĩte ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Leo hii tuko na mlo na mapolisi wote wa area hii na hii ni njia moja mzuri sana ya kuleta watu pamoja. Utajua shida za watu ni gani kama police officers. Sisi kama saizi tumeshiba, hatujui polisi ni nani, hatujui raia ni nani, and that's what we want kama watu wa area hii. Akũringana na ũrĩa twaria nao na kũringana na ũrĩa maria nĩ tuona nĩ megũtũteithia na nĩ megũkorwo hakuhĩ na ithuĩ nĩguo na ithuĩ tũkĩruta biacara kama mũndũ agĩkomba biacara kĩige biacara na gũkorwo ena uhakika na gũkorwo agĩkomba bia na arutithie biacara wĩra citekũiywo. Rĩu rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ andũ othe kũnyitanĩra na maabitha a borithi mahinda-inĩ mothe. Tũkarĩanĩra hamwe tarĩ anyina ũmwe na ithe anyina ũmwe nĩ gũkorwo tene andũ nĩ metigĩrĩte thigari mũno mona atarĩ nyamũ marĩ magĩkĩrutithania wĩra, no rĩu ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũnyitana na raia nĩguo ona maũndũ marĩa marekĩka moru gĩcagi-inĩ rĩ we wĩ raia ũkahota kwĩra mũthigari ũcio na akahota gũbuatĩrĩra maũndũ mau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.